Kwenye hii hospitali mumeona pale wameweka, tunakuwa na theater hapa mbeleni. Ukiwa kama unataka kufanyiwa upasuaji wa ugonjwa kubwa, either upande gari hapa enda Gatundu, kama uende Thika ama uende pahali pengine, kana tuko turathiaga. Sasa theater ya upasuaji wote iko hapa hapa kwetu Gachororo. Kwenye hii hospitali hapa tunaweka laboratory nzuri yenye itakuwa na mashini zote, kwa vile hii ndio hospitali kuu ya Juja sub county. Tuko pamoja hapa, tunaweka mashini zote. Sasa hakuna mtu atapanda matatu hapa tena kwenda kwa matibabu yoyote ya aina yoyote, kama ni kansa, kama ni nini, hapa kwetu Juja. Ng'ombe zilikuwa zinakula hapa, mbuzi zilikuwa zinaenda mpaka kwa ward. Hakuna mahali ungeita nyumbani. Mara ya mwisho, Your Excellency, ndio kuwe na proposal ya kutengeneza ukuta. Ni madaktari waliokuwa wanafanya kazi hapa walivamiwa usiku na wakora, na ilikuwa mbaya sana. Na mimi ninarudisha shukurani kwa sababu saa hii ninajivunia ukuta umejengwa. Baada ya muda usikuwa kuwa mrefu, ndio wewe huyu tena unataka kunibadilishia hospitali ikuwe level 4. Hii hospitali ilianzishwa na the late George Thuo ikiwa dispensary, na kuanzia ugatuzi miaka 10 ambayo ilipita hatujawahi ona agizo la hii hospitali kuwa level 4 mpaka Dr. Wamatangi akatimiza hayo. Afadhali atutengenezee kabisa. Sasa tunaona iko mzuri, tunawekewa rogiri ile ile tukazungukwa na fence. Kwa hivyo saa hii tuko na fence. Ukiingia huku unaingia, huwezi kutokea mahali yoyote. Saa ingine tulikuwa tunatokea mahali wewe unataka tokea hapo, mahali wewe unatoka nikitokea kona ile, wewe na wewe utokee kona hiyo ingine, lakini saa hii lazima tutoke kwa geti moja. Level 4 hospital ikikuja Juja itatusaidia sana. Juja imekuwa ndio only sub county bila level 4 hospital, na kwa hivyo governor ametukumbuka kwa ukubwa sana. Nataka kusema ya kwamba our health is our greatest wealth. Kwa hivyo watu wa Juja tukikua kiafya, najua tutazidi kuendelea sawasawa na maendeleo pia itakuwa na tutaweza kuimarisha uchumi. Uguo no njuge nĩ gĩkeno kĩnene nĩ tondũ atwakĩra level 4 ĩna marũngo mothe marĩa mabatiĩ gũkorwo thibitarĩ, kuma maternity, kuma theatre, kũndũ operations ciothe iria ikoragwo thibitarĩ nene tũgũkorwo twĩ nacio, na ũndũ ũcio nĩ ũgũkorwo wĩ ũteithio mũnene kũrĩ andũ a Juja, kũringana na atĩ Juja ĩ yothe nĩ ĩkuĩte andũ makĩria ma 300,000, na kũngĩgĩa ona ta maternity ĩtanoka, ũrakoraga andũ marathiaga Gatũndũ, arĩa angĩ magathiĩ Thĩka, arĩa angĩ magathiĩ okorwo nĩ Kiambu, na nĩ kũnene mũno. Na harĩa Juja yakĩirwo nĩ ĩrigicĩirio nĩ andũ aingĩ mũno, andũ vulnerable arĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩteithĩka mũno nĩ facility ĩno. Kũrugũrio kwa level 4 hospital, ũrĩa andũ aingĩ a Juja matoĩ, ĩgũkorwo arĩ mathaa 24, na nĩ ĩkũgucĩrĩria nginya andũ aingĩ mũno megũkorwo makĩruta wĩra gũkũ, na nĩ ĩkũrehe security mwena ũyũ na development ĩtarĩ yoneka gũkorwo na level 4. Koguo ti kaũndũ kanini, nĩ kaũndũ tũregunĩra, na nĩ wega andũ mamenye atĩ Juja sub county ĩrĩa ĩra generate revenue, the third highest revenue in Kiambu County, ndĩrĩ yagĩa level 4. Nĩ hĩndĩ yagĩa level 4 rĩa mbere. Koguo ũcio nĩ ũndũ na ithuĩ tũraikaria Juja, tũrĩ atongoria Juja tũregunĩra, na koguo nĩ tũkũhoya atĩ ũndũ ũcio ũguo contractor auga nĩ ekũhota kũrĩkia wĩra ũcio ona ihenya nĩgetha tuĩke a kũgunĩka. Ndona tarĩ mwathani watũguũrĩria kĩguũrĩrio kĩerũ, na nĩkĩo tũtũraga twetereire. Thibitarĩ ĩno nĩ tũkoretwo twĩna mathĩna, o toguo mwaigua he mwaria ũmwe waria auga nĩ gũkoragwo nĩ gwokĩte gũgakorwo mandagĩtarĩ ũtukũ, na nĩ tondũ nĩ gwathondekanagwo ũtukũ. No kuma hĩndĩ ĩyo andũ magĩtiga gũthondekwo ũtukũ, na nĩ tũkoretwo tũkĩhetũkĩra mathĩna-inĩ maingĩ mũno, nĩ tondũ mũndũ arwara ũtukũ no ũthire gũcaria ngari nĩgetha ĩmũtware thibitarĩ. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ ndaigua atĩrĩrĩ, gũkũ kũrĩthondekanagwo mathaa 24, na nĩ tũkũgoca Ngai na tũkauga nĩ wega. Tororo tena ni Juja Level 4 Hospital. Your Excellency, as you can see, people are very happy. The spirit of pande vile wakati tunaendelea mfanye improvement. Wakati mahali yote hii ya nyasi ikuwe excavated hiyo huko na Nataka tupange na hawa, nataka kila mama acokaga guoko mwakĩnjĩra atĩrĩ ndigũkĩra haha narĩo kĩrĩa itumbĩ rĩrĩ, mpange ndio tuweke kwa hiyo project tu, no? Yes. Okay. Once Juja level 4 hospital imefika hizo level 4, ni 24 hour service. Uchaguzi mwezi huu wa Disemba. Nani panga namna hii. Huyo ni Mheshimiwa Eric kutoka kule Uthiru. Lala yangu kwenda sokoni, watu waliniambia nikiwapatia contract wanaenda kununua Kampala. Muite hawa waheshimiwa mwende mpange siku ya uchaguzi. Kimani wa Matangi, Majority Leader Musheke, Eli We have everything. Not together. We have everything. The fact of the matter, tuma na director wa planning. Lama ni thina uria wi Gachororo. Za wanaume nazo kawaida wanaume mtu akiwa kwa hiyo barabara unaona hiyo nguzo ya hiyo nyumba. Fanya hii kuwe kama ndio mall ili iwe na njia yake kutoka. Asante. Basi makofi wapi? Asante. Your Excellency, sir, my name is Catherine Mwangi. Currently, I'm the Nursing Service Manager at Gachororo Health Center. Your Excellency, no board member. Level 4 na inakuwa sio Gachororo tena, ni Juja level 4 hospital. Your Excellency, as you can see, people are very happy. The spirit of Mpange vile wakati tunaendelea mfanye improvement. Wakati mahali yote hii ya nyasi ikuwe excavated hiyo huko na Nataka tupange na hawa. Nataka kila mama akucokagia ituguoko mwakijira atĩrĩ ndigũkĩra haha narĩo kĩrĩa itumbĩ rĩrĩ. Mpange ndio tuweke kwa hiyo project tu. No? Yes. Sasa. Okay. Once Juja level 4 hospital imefika hizo level 4, ni 24 hour service. Uchaguzi mwezi huu wa Disemba. Nani panga Namna hii, huyo ni Mheshimiwa Eric kutoka kule Uthiru. Lala yangu kwenda sokoni, watu waliniambia nikiwapatia contract wanaenda kununua Kampala. Muite hawa waheshimiwa, mwende mpange siku ya uchaguzi. Kimani Wamatangi, Majority Leader Musheke,